heane cia empowerment na empowerment ne kuga atiriri kuhotithio ukinyukia hau hangi he mundu aranjira ati kiama kiao gitina heo hama ingiuga tukuhe ciama ciothe cia njunjo muthi tutigigagiciona tene na tene none taru ni tuheanite igire guku ni turaheanire ya thoko ni turaheanire ngi muri moria aria matekuheo muthi hindi ingi ni moigua kururia athie gucinirira gatundu ya rugongo tondu gwake kurio igire tu na no igua guku ni kibao koguo kiama kiria gitanaheo muthi tikuga gitikaheo raundi wengi tondu waigua tutundu tweri bunjo marauga kwao gutire na nindimeteire njunja na ino nio njira ya kuinuka onga mugokienda thingacinirwo mbica igatundu ire titwambe tuheane tunini nao mone tunini mama simba ciake ndingiaria thikang'ima maeha maigere cia mama kaunti ithe mutiakiona na mukire mbere ucio angetua kunjinira kugithe ndanina riu etikira ituthi tugicigayana uguo kahora raundi iyo wengiara matana heo nao maheo uguo nginya tukinya ihinda riu but for now aria maheo titondu nio maumega muno no ni tondu niguo ciraiganaga na turacigaire na wodi riu hau turi mireri ngoni githe mutike mui githe ndikiri minjio njega rekei kindu kiega tukauga ni kiega githe to njega atumia haha he sawa na iko atumia marauga he sawa ri acio angi aria tutaroria thank you DJ hora nyimbo cia mere iria tuwi ndio ndikwenda rugo wero ndio turenda iria tuwi matuko matanathia ni atore iria tuwi makaraira matutana
aya mbele wametoa motoni ni rugama haha mere weko akwapi Mary tafadhali Mary mutumia oyo aumira haha na umira na kana kenda ramo tirona ugo ramo tirona henda bae wera haha leo ndimwerire form ni kujituma leo ile mutumia ndagi na kone yoge kore ogozi tamenya eruto hau moikarete hau aigwa we ekwenda kumira na kana gake moke maine ne anayo ngiri anairokeria kana muratawe ne ikio ngiri Jesi ne gozo ngiri na ono ne ikio ngiri mara hare ne ngiri famu ne ke famu ni nini leo no gasio me ko expect kendo idai hau moikarete o ane murora ne go kirwo usoke wikirio o bua tubia kale sawa nataro moririkane Jesi ne yumeria fomu ne ke fomu ni nini leo ndamwera mweherere menye musenene ko hemi nyingi siko inagira haya no ine ndio na sie sawa ili ane murona atasi ara ndo msemani na Nairobi marona kare anaendwa Waziri ya Nairobi atebara jirona ne maina me ara hemi nyingi ira sina mohu ira jirate ona cione cia ina ingi ciara cigana tandie Roga mai acio maigana tandie ate ona ne maina mau ahare acio ndio maina form ni nini leo hao kile hau leo ihinda rere oh vai sauti na yake fago ne kawachiko ya fago aya Amerika kedo leo bora ndo toko leke Mwesawa atumia wauga boys iroro ani ndirakiona mukimenyo horo na ne monire mago kono ne akenu Jesi mwago ko kana ne moinokire mwakuo sawa leo kwogo omage mumenyage o mama kaunti oka guku no nie ndire na faraderaka no arama taya makavara nie ndire na kirathi deraka nie ne mukamenya mukoroka oka na indo na hype tuikare kiharo tukene tucoke mukuwe indo muinuke nikyo mathurire mama kaunti amwe mpawe Jesi rakua merigo na ngongo guo kuria Juja iyo ngari mundu igagire makonia mere handu ha gukua rimwe hwaini akona kindu kiegega neguoi andu a Juja leo ihinda rere turenda Mary Lincoln aide rwimbo rwa gukaribisha mujumbe witu wa Thika na niwe wetagwo Alice Wambui wa Ng'ang'a Mary Lincoln wakora Wambui haha tikumenya nimenyete gutura tikumenya nimenyete kwigita wewe moira jagero mahinda muthenya ria ndaciarirwo wapi makofi ya Yesu muthenya ria ndaciarirwo ciana nyingĩ
DJ Hanini akorina maugate mama Simba asiaretwo guko akorera guko atele mama na bora mwana mosiare kwao DJ irwe haro bora utorekia kifungo kimwei asiaretwo guko uyo kaudare ajira athire gwa constituency yagayukana leo kwa mugathe kana juja aya sawa akorina kagaria ini adonda hivi ya mama kanda kila mtu hapa anayeua kiambele ya tene mulo ni kwale mae na roho na yodu manene mulo ya ubetei tunayoga Yegayo ko ibete ko awo nekere numaye arutoda yomoreke ando oido kana goleine tokora na gole ikwage duma yegayo ko yeta dumaye awo tole itogenye Rekai toikareze twarerio ciugo nini andu ajuja turorete riu kurekereria riu tweke maria maturehire omothe nigetha mwandike mabuku-ini ma makaunti ni ari guku mweri wena na agiuka na acimiwa thengio muno thengio muno MP wa Thika Town karibu. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Nitogeithanie andu ajuja Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Asante sana. Nĩndakena muno nĩ kwarahũrwo nĩ athuri atumia ngũrino. Asante sana. Andu ajuja mwekuo, andu ajuja mwekuo, andu ajuja famu mwekuo, andu amurera Nyasava ewe tai Bwana Yesu asifiwe. Gashororo mekuo, gashororo Ngai nĩ mwega. Ndaririkana maũndũ thĩinĩ wa thĩ ĩno mathiaga magĩcokagira. Arĩa mokĩte Juja ica ikuhĩ niĩ njiarĩirwo thibitarĩ warĩ haha wetagwo Karimoni. Ũrĩ oho ngarererwo haha thutha. Mwathani agocwo.